no limitation. We taking over, we getting bigger every day. Oh, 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 Naide tomo de nyoro moke agai o mwetu gombona yagete kane mweneindo gokangege yaro gayare kya goda makagaro ranagia maondo mode newe watire rudumbene wa mogonda namotenyo moe Mutenyo mwenga yere wekera ke ondo oke mwetu wenarore aroto ayonara dime tono atwao heroinu wale mokeideria modenya o mwetu dio maria vegalera dera na koreore wone wega na ire tomo de nyoro moke aga o mwetu gombona yagete kane munendo gokagege aro dayare kya gota makagaro randai maondo mode newa watire rudumbana wa mogoda namodenyo modenyo mwenga yare wekera keo oke mwetu wenarore aroto aganyara dime tono atwao heroinu wale okeideria modenya o mwetu wenarore aroto aganyara dime tono atwao modenya mwenga yare wekera keondo oke mwetu wenarore tono atwao heroinu wale okeideria modenya o mwetu wenarore aroto aganyara dime tono atwao nikurandoragio ni andu kwanyu niguo muri atheni ona irio ciana nĩ thĩna mũciĩ ũyũ ũkaumĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhonia wa mũndũ nake Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna nake Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna nikurandoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio ciana nĩ thĩna mũciĩ ũyũ ũkaumĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa na mũhonia wa mũthĩ nake Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mũcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ othe makĩona
na gĩkuũ. Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna. Ngai witũ onaga nake Ngai akahukia kuonate ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Nake Ngai witũ nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuonate ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũno ũgagũtua ngombo yao. Mũndũ ona wone ciragia na ti kwenda nĩ mathĩna. Woni wa mũndũ mũthĩni ndonekaga wĩna ũritũ. Ĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ũhoyagwo nĩ Ngai akahukia kĩnyararo kuona thenema nĩ niĩ ũmũthĩ. Nĩ Ngai nake nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Worship you, Jesus. Magnify your name, Lord. Todo wĩ mwega, todo nĩ wagĩrĩire. Jesus, we worship your name, my Father. Jesus. Tha ciakuitire mĩhaka wona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ tha ciaku itirĩ mĩhaka wona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania. Ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa. Ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Woire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli ũrĩa waĩtwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua. Ũmĩgĩtwĩkorore amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania. Ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa. Ingĩhota gũtarĩria
Baba nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba rĩrĩa rĩrĩ hinya mũno. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Ndahoya roho waku mũtheru Baba ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũtuĩke Baba wa kũmokĩra Baba na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kwaũra o ũmwe witũ Mwathani maũndũ marĩa matũritũhĩire Ngai mangĩgiria Baba tũtũngane na ũthiũ waku Ngai. Mwathani nĩ twagwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki ũke ũtũcerere na ũtuĩke wega Ngai. Tũkĩambĩrĩria Baba na tũgĩthiĩ na mbere Ngai ona tũkĩrĩkia Baba nĩ tũrenda kũnyitwo guoko nĩwe nĩ tũrenda gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu Mwathani twakwĩhoka na twerekereria o we wiki Ngai nĩgetha ũrĩithie ngoro citũ Mwathani ici Mwathani cikũnyoteire Baba nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Mwathani ũtũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya na ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Amen. Hallelujah church. Garũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda me mothe.
Tũhũre moko maitũ nĩgetha tũgathe Ngai. Hallelujah. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩwe ũrĩ kuo mũthenya ũcio nowe. Ndarire andũ atatũ mwaki-inĩ, Ndonge irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nawe ũrĩ kuo mũthenya ũcio nowe. Ndarire andũ atatũ mwaki-inĩ, ndonge irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kuo ndwara-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, meteria rĩothe makwĩte ngoro, maracũria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kuo ndwara-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kuo ndwara-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, ta ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kuo ndwara-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Haya makofi kidogo, makofi kwa Yesu.
gotire mokoro, tunasemania, gotire mokoro, tunasemania, gotire mokoro, Inulia mikono yako juu na twende. Haya, peperusha Yesu wewe. Twende. Gai wakwa wa mage, we monene wa mage gani, are you ready to dance to Jesus? Mikono juu kwa Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki Yesu, bariki Yesu, bariki Yesu, bariki. Haya, twende namna hii. Haya. Jaza kwa Yesu. Alafu nirudie mikono yako. Twende, zunguka twende. Zunguka. Haya, kama uzunguke twende. Haya, twende yao. Twende. Haya. Wapi shangwe na vigelegele?
Itisha baraka kutoka kwa Yesu. Itisha baraka. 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 Aya tunera. Adur. Ai. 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 Aya. Ai. Ai. Aya. Ai. Wuri. Aya. Chupa usiwame. Yeah. Kila mtu kitambaa mkononi. Tafuta kitambaa. Peperusha kitambaa. Shikilia kitambaa. Watu biraka. Mikono. Ai. 1, 2, 3 say. Shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ mwakena kĩgoco twĩragwo nĩ irio ciao cia Jehova, koguo twamũgoca nĩ akenaga, ngoro yake agakena nake agatũhe irathimo ciake. Karibuni thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ mahinda maya, na mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire na ũgeithio ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ageithio nĩ nyina wa mũgo. Mũtino nĩ wĩre mũndũ ũtanyenda ũguo. Ngai atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria service itũ. Mabuku-inĩ ma mahoya hau karatathi 6. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoca rĩĩtwa rĩa theru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩta tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, na tũtuĩkĩte ũmwe. Hau karatathi namba 3 hau kĩanda. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai na ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩ ona mbere matananjĩta rĩngĩ macokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatairie. Tũthiĩ karatathi 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene.
no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia kwerekerwo na kĩiga kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgaũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrio gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwĩyona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Na rĩu Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte, na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wa Ngai igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogwa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogwa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtweruhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia. Nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio ngai igatoria cira wa Ngai nawe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tũigue ithomo. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rũcinĩ rwega rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Jona mũrango wa kerĩ, ngũthoma kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Jona mũrango wa kerĩ kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Jona agĩtĩka nda ya kĩũngũyũ kĩu. Jona agĩtika nda ya kĩũngũyũ kĩu mĩthenya 3 na matukũ mene. Hĩndĩ ĩyo Jona agĩcoka akĩhoya Jehova Ngai wake arĩ o nda ya kĩũngũyũ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ndĩrakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩra. Ndĩragũtũka ndĩ o nda thĩinĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Amurĩ ũrandekirie kũrĩa kũriku o gatagatĩ ka iria rĩnene njokere hau. Amurĩ ũrandekirie kũrĩa kũriku o gatagatĩ ka iria rĩrĩa inene. Mũiyũro ũcio wa maĩ ũrathiũrũrũkĩra mĩena yothe. Ndiho ciaku ciothe o gwata makũmbĩ ma maĩ irahumba. Ndĩrakiuga atĩrĩ, ndĩmũingate gathengio mbere-inĩ ya maitho maku, no atĩrĩ nĩngerorera o rĩngĩ hekaru yaku theru. Maĩ macio maingĩ nĩ mandigicĩire makandonya o kinya ngoro thĩinĩ, iria rĩu iriku rĩgathiũrũrũkĩra. Rũrenda nĩ rũrethiũrũrĩire mũtwe.
ndirarikira okinya itina-ini cia irima thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩko yayo gwata tene na tene. No rĩrĩ, rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irĩma, we Jehova Ngai wakwa. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ o thĩinĩ wakwa, no ndĩraririkanaga Jehova, ihoya rĩakwa rĩgatonya o harĩwe, o thĩinĩ wa hekaru yaku theru. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia, nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩri tha. No niĩ-rĩ, nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa kũgocia na mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Nake Jehova akĩarĩria kĩngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũtũũro cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa itwagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. atũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ithomo rĩa o mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩkuoneka karatathi 471 mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ, o we mũrũguo mũhonokia witũ Jesu wahonirie na ũgĩcokeria andũ aingĩ ũgima mũkinyanĩru. Twakũhoya atĩ ona ũmũthĩ ũtũme tha ciaku ikinyĩre arĩa othe arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ, mahutie na guoko gwaku kwa ũhoti, nĩguo mahonio kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamaritũhĩire na makamahatĩrĩria, o thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũhonania mũnene. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndungata itha Ngai.
tuthie na mbere na mahoya. Karatathi 31 article 23 tuhoe twi hamwe Ngai atuhe thayo. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayo, tugicoka na tukihuruka ni tuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya. Tuma tutuike andu a kumathaga thayo, nyingi tukenage tugicaria kihoto, tunogore na utware maria mothe maturituheire ngoro-ini citu, na utume miturire itu yumburage uthaka wa thayo waku, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Karatathi 33 hau gatagati. Mwathani ithe witu wa iguru, mwene hinya na mutura muoyo, we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru, tutongorie na hinya waku munene, niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku. Tutongorie maundu-ini maitu mothe, na utume twikage maundu maria magirire maitho-ini maku, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Tuthie na mbere 34 hau article 26 tuhoere bururi witu. Twi hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagira nduriri ciothe, na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twakuhoya ututongorerie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu, nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe, ni undu wa guturia thayo wa thi yothe, na ni undu wa guturia gitio, ugaciru na utheremu wa bururi witu, na ningĩ nigetha kanitha waku mutheru wagĩrĩre, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Article 27 tuhoe ni undu wa kanitha witu. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kihumo kia uhoti, itĩrĩria bishofu waitu, atungatĩri na andu othe a kanitha waku hinya wa roho waku mutheru, nigetha maikare wega, na ningĩ nigetha magukenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tuhe maũndũ maya mothe mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩre na mũtũthaithanĩre Jesu Kristo atĩo. Amen. Tuhoe tũrĩkĩrĩrie kĩbindi kĩu kĩa mahoya na ihoya rĩu rĩa 36 article 29 rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mwathani agocwo, nĩtũthiĩte wega na nĩtwakinya kĩbindi kĩu kĩa mbere gĩa gũcũkũra. Rĩu nĩtũkũingĩra kĩbindi gĩa kerĩ na tũkũhingũrĩrwo nĩ kwaya yũke ĩgoce mwathani na rwĩmbo, macoke marũmĩrĩrwo nĩ itũũra. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, kĩo mwathani nĩ thengiũ, marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, nĩ thengiũ mwathani nĩ thengiũ, ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho, kĩo mwathani nĩ thengiũ, ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho, ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno kĩingĩ nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete.
Thank you muno kwaya. Mutungatĩri rwĩmbo rũu rũkomposĩtwo nĩ Kenneth Kimera. Rorie magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire moigeni ahotaga moigeni ahotaga moigeni ahotaga moigeni ahotaga moigeni munene. Well
hurira iruri iruhiru wega please. Ni matiagoca mwathani wega. Mahinda maya ngwita mundu wina birthday kana anniversary. Okay, reke itwambe turehe tithe. Gwanerera ndena gikeno njuge mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utaboroketie moko iguru riakwa. Gwanerera ndena gikeno njuge mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utaboroketie moko iguru riakwa. Nigukuinira Ngai ndina gikeno na ndaheriri wa ritwa riaku ngugoce na ngukumie nduriri-ini ngukenerere ngoro-ini yakwa. Ngwanirira ndina gikeno njuge mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utaboroketie moko iguru riakwa. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tuoka nyarĩinĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩwe Jehova Ngai ũtwathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi chapter 3 atĩ tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ũtũheaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha ikũmbĩ rĩaku rĩtikanage irio. Na rĩu mũthamaki mwega na mũigua tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndungata ciaku nĩ ciathĩkĩire mũgambo waku na cikarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Nĩ ũtwĩrĩire Jehova Ngai atĩ twathĩka nĩ ũgũtũrathima na irathimo nyingĩ mũno Jehova Ngai nginya twage gwa gũciga. Ũgacoka ũkoiga nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi na memenyi na mĩthabibũ ya mĩgũnda itũ Jehova Ngai ndĩgaita kĩro gĩtarĩ kĩĩru. Na rĩu mwathani mwega, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ndungata ici ciaku atĩ Jehova Ngai thutha ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmarathima nginya magegio nĩ irathimo ciaku Ngai, ciitĩkĩrĩre na cithiĩ kũrĩ ona arĩa mamarigicĩirie mũthamaki mwega na mũigua tha. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mĩthabibũ yao ndĩgaita kĩro gĩtarĩ kĩĩru, na Jehova Ngai nĩ ũrĩmarathimaga makiumagara ona magĩcoka. Ngai witũ nĩ ũkũririkana bamĩrĩ ciao thutha ũyũ mũthamaki mwega ũciĩke wega, namo maũndũ marĩa maramagĩta hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai nĩ ũgũthiĩ ũkĩmahũthahũthagĩria na ũgĩkuaga mĩrigo yao nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ we ndũhana mũndũ, Jehova Ngai ndũriganagĩrwo, na angĩkorwo ũguo nĩguo ugĩte Jehova ũguo nĩguo gwĩka rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twagĩ gũkenera mũthamaki mwega nĩ tondũ wa kũmarathima na wa kũmahe ngoro njega cia gũgwathĩkĩra na kũmaringĩrĩria meke ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Kĩhingie rĩu kiugo gĩaku mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ugaga nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra nginya kĩhingie ũrĩa kiugĩte. Thengio Ngai nĩ tondũ wa marathima no tũrĩonaga, nĩ tondũ ũrathimaga andũ aku kũrĩ mũthenya, na ithuĩ tuona ũkĩmeka wega no tũrĩgũcokagĩria ngatho. Mehererie mĩrimũ, mehererie maũndũ marĩa mothe mangĩrĩa iria matigia thĩinĩ wa mĩhuko yao Ngai. Jehova Ngai ũmarathimĩra nĩgetha cituĩke gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ya bamĩrĩ ciao ciothe. Nĩ twagĩ gũkumia na twagũtĩĩa na twagweterera. Nĩ moete ikinya rĩa wĩtĩkio, nawe Ngai witũ meke wega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko maku na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ. Birthdays and anniversaries. Birthday and anniversary. Angĩkorwo hatirĩ ngwĩciria no tũthiĩ na mbere na mahinda maya
gwĩciria tũkũmahe church warden nĩguo oke atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ hau hangĩ akĩgeithagia andũ. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ wega njoe kamweke gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nyambe ndĩmũnyitie ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ mũkoretwo na wiki njega na Ngai nĩ atuonekanĩire na agatũhe hinya ũcio wa gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na atwamũra tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ ndundu-inĩ kana ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩho wa mwanya na nĩ mũthenya tũkoretwo tũkĩmũharĩria nĩ ũndũ wa nĩ mũkũririkana twĩna gĩathĩ na bishofu ũhoro wa Julai 5 na nĩguo tũrenda kũrĩkia. Niĩ nĩ ndĩmũthaithe nĩ atĩ ĩno nĩ stretch ĩrĩa ya mũico na nĩ mũĩ mũndũ angĩteng'era kĩharo he kakengere kahũragwo atĩ rĩu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũrĩkia na mũndũ kahinya karĩa akoragwo atigĩtie nĩ kwarutaga tondũ ũngĩhoterwo hau tamaka nĩ kũhĩtia mũno. Niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ngengere rĩu nĩ hũre tũrorete stretch ya mũico mũreke tũrĩkie nĩgetha Julai 5 ĩgakorwo wĩ mũthenya wa ũhotani na tũgatinda gũkũ twĩganithĩtie na bishofu tondũ rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa bishofu erĩga gũkũ hĩndĩ ĩno tũrarĩ na anniversary ya 1 hour with God twarũgama harĩa kĩwanja ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ oigire endaga mwako ta ũyũ nĩgetha oke ahingũre na kũngĩhoteka oke hihi na bishofu ũngĩ mũgeni nĩgetha amũtambũre. Koguo wa mbere already nĩ twanjĩtie kũhũrĩrwo rũhĩ na wĩtĩkie kana ũrege hĩndĩ ĩrĩa onire mĩrango ĩrĩa mwĩkĩrĩte athire akĩra mũtungatĩri wa Irimũ Reverend Jane amwĩre kũrĩa arutĩte mĩrango ĩyo nĩgetha nake agatũmane kana atũme andũ akuma kũrĩa diocese moke mone nĩgetha meke atĩa nĩgetha nao mekĩre tayo. Koguo wa mbere itũra rĩrĩ ritũ kana inyuĩ akristiano wa mbere nĩ mũkoragwo mwĩ mbere mũno nĩ ithuĩ tũtindaga twĩhũthĩtie but wa mbere nĩ wega kũmenya nĩ tũtambũrĩtwo nginya nĩ diocese na nĩ mũkaigua mũthenya ũcio wa Julai 5. Njoke ndĩmũthaithe mũndũ wothe ũtokĩte kanitha mũmũririkanie Julai 5 tũkwenda tũkaiyũra na tũiyũrĩrĩre nĩgetha wa mbere twĩganithie na tuonie bishofu nĩ tũmwendete na wa gatatũ tũkorwo tũrũgamĩte na annex itũ. Ngwĩciria nĩ mũgetĩkĩra gwĩka ũguo koguo ririkanie your neighbor na arĩa angĩ makoragwo tũkĩnyitanĩra nao make sure Julai 5 matinatĩra. Ngai wa muoyo amũrathime amũhe wiki njega na indo citũ ũmũthĩ iria tũkĩte nacio tondũ nĩ tũkire na indo kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũharĩria nĩ ikwamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo master of ceremony nĩwe ũgũkorwo mũgeni wa kwamũkĩra indo icio. Koguo tũciĩke ũguo tũciharĩrie tũirute na ngatho na Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Asanteni sana na mũigue mwĩ karibu nyũmba-inĩ ya Ngai. MC nĩ arũgama rĩu nĩ ngũria tũreherwo kĩondo na tũgwĩka ndeto ĩno na ihenya mũno tondũ niĩ nyendaga ũndũ ũrathiĩ na ihenya
Koguo PCC members tondu ni inyuĩ atongoria no nginya twambe tuonanie ũrĩa twĩbangĩte. Ũguo nĩ ngũria ithuothe arĩa tũrĩ athuri a kanitha PCC tũbange raini haha. O tiga Anita nĩ araugire nĩ tũroka na njĩra hũthũ mũno, koguo nĩ arenda gũka na mũrurumo. Na mweri 28 nĩguo Anita akarũgama haha aina-inĩ gũkũ. Koguo we ũtigwo ro hau, acio angĩ othe marũgame haha. Kwĩna andũ maratũmĩrĩte treasurer mbeca, koguo treasurer no ũke haha ndĩ, tondũ nĩcio nĩ tũkwamba gũcithoma. Koguo ũke haha treasurer. Nĩ mũhetwo tũratathi? Okay. Kĩbangĩre mũraini hau. Nĩ tũraugĩte mũndũ arutage kahora kahora nĩgetha ahote hit the target. Koguo nĩ mahetwo kĩndũ gĩa kuonania kĩrĩa ararutĩte na kĩrĩa arongerera. Koguo ciakwa ci haha na njũkĩte na 10,000. DK 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Margaret Kĩhumbu 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ etagwo Hana Kĩrobi 10,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nĩ Mr. Ernest Kahoro 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ nĩ Magi Dwaru 10,000. Ũcio nĩ David 10,000. David Garama 10,000. Ũcio nĩ James Maina 10,000. Ũcio nĩ Charles Garama nĩ arutĩte nĩ 6,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ũcio nĩ People's Warden 2,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ũcio nĩ Benson Mwangi 10,000. Chege Kabeto 10,000. Ũcio nĩ Beatrice Kambo 10,000. Nishigana toto 10,000 kuma kwĩ Mary Ndungi. 5,000 kuma kwĩ wa Mũceru. Grace Thairo 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Tabitha Mungai 3,000 mũhũrĩre irũhĩ. Rose Wamarwa na ena 5,000 haha na nĩ ongereire ingĩ thĩinĩ wa English service, koguo 10,000. Rose Jerry nĩ atũmanĩte 5,000 na Samuel Kĩbara 10,000. Ũũ nĩ ngũregete tondũ nĩ ndĩramwĩhoete akorwo mũgeni wakwa, koguo he ageni ndĩrahoete ngamera ũmũthĩ moke me special guest, na koguo Lady Danyaga was one of them, na nĩ ahe 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Thank you so much. Twakinya hau nĩ thank you mũno PCC nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na njĩra nene ũguo. Nĩ ndĩrahoete mbeca kuma kwĩ ageni, no before njĩtĩte ageni acio nĩ tũrakoretwo twĩna ageni a Testimony Sunday, na ageni acio nĩo ngwamba gwĩta. Koguo nĩ ngũria mũke haha: Jackie Thairo, Joyce, Lady Daken, Alice Waweru, Mungai Tharĩki, ũcio nĩ atũmĩte, na atũmĩte ndĩrenda gwĩtĩkia itũmirwo through Mungai Tharĩki wĩ gũkũ? Are you here? Nĩ ũroka kĩbiako he kĩndũ nyonire paybill-inĩ nĩcio icio. Koguo already Mungai Tharĩki nĩ matũmĩte 10,000 mahũrĩre irũhĩ.
Joe Gacohe nĩ njũĩ nĩ arwarĩirwo. Joe ndiũĩ kana e gũkũ. Koguo we can understand. Wĩ kuo? Okay. Akĩrĩ kuo nĩ egũgĩtwĩra. Na Gilbert Dwaru. Gilbert arĩ o hau na nĩ atũmĩte ciake already 15,000 thĩinĩ wa paybill. Acio angĩ nĩ magĩũke. Ũka Jackie ciaku. Ageni a June. Ũyũ nĩ Joyce. 10,000. Joyce Thairũ. Mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ nũ. Alice Waweru. Thank you. Ngiri 3 mũhũrĩre irũhĩ. Madam ũcio nĩ kũgeria piũ. Mũhũrĩre irũngĩ tafadhali. 15,000 kuma kwĩ Hana Warira. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Joe Gacohe mana matũkĩmenyaga ũrĩa kũhana. 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ etagwo Rĩirida Ken. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rũnene. Nĩ aruta ngiri 2. God bless you so much Rĩirida Ken. Jackie Thairũ, June guest, nĩ aruta 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Thank you so much. Nĩ twahũrĩra Mũngai Tharĩki rũhĩ? Ĩni mũhũrĩre irũhĩ rwega. Thank you so much. Rĩu ndĩna arata akwa arĩa ndĩrahũrĩire thimũ ndĩramehoya. Ann Kamau, Dan Thũmbĩ, Rĩirida Nyaga nĩoka, koguo ndikũmwĩta rĩngĩ. Hena Buta, hena Gĩtahi. Ũka Ann. Na thengio nĩ kũnjiguĩra. 10,000 kuma kwĩ Ann. God bless you so much. Buta nĩ andehere ngiri 10. Thank you so much. Dan Thũmbĩ nĩ andehere ngiri 10. Thank you so much. Thank you so much. Hena andũ angĩ mandũmĩte mbeca. Before acio mandũmĩte reke njĩte Mashua Heho. Ũka Mashua Heho. Na Mwarimũ Chege na Maina Kabeto. Ũkai. DMC mwega. Thank you. Mashua Heho, thank you so much for coming. Eni gambe ũngeithie ũguo na ngene. Mwĩna mwarimũ. Ũyũ etagwo mwarimũ na nĩ mwarimũ. Na ũcio nĩ Maina indo. Taugai mbeca. Mũtiranĩrĩra nĩ mũkwenda ndĩmũcokerie coke nacio. Yũkĩ ũrũgame haha tondũ arauga nĩ egũikĩrĩrio. Atũrehera 76,000. Na arauga si included nginya cousins ciake na arata ake nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rũngĩ rũnene. Na nĩ ongererwo nĩ Caro ngiri ng'ima. Na Keri wa Koigi ngiri ng'ima. Nĩ amuongerera. Teke tũigue. Kahoro nĩ ongerera ngiri ng'ima. Mwana Kĩbara ngarama ngiri thengio. Mũndũ wa Mwarimũ ngiri thengio. Gũrũbo ngiri thengio. Ũcio ngiri thengio mũno. He mũndũ ũngĩ my cousin haha ngiri 1 thengio. Chege wa Kabeto ngiri 1 thengio. Hana ngiri 1. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Ngai akũrathime na kuongerere ingĩ nyingĩ. Nake etagwo Mwarimũ Chege. Nĩ andehere 15,000. Tamũhũrĩre irũ. Andũ aya ndĩramahũrĩire na wiki ĩmwe thimũ. Ũmenye ũrĩa Ngai e mwega. Na nĩ aikĩrĩrio nĩ Caro ngiri ng'ima. Mwarimũ Chege nĩ waigĩrĩirwo nĩ mũrata. Maina Kabeto nĩ andehere ngiri 5. Mũhũrĩre irũhĩ rũnene. Asanti sana. Tamaka thimũ ya thikũ 3. Hena ũngĩ ũretwo okay. Rĩu aya nĩ arĩa mandũmĩrĩte mbeca na nĩcio rĩu ngũheana.
Sorry, hena mundu ungi itetete wetagwo Kamau Thariki. Are you here? Kamau Thariki. Nĩaranjĩrĩte nĩ ũrarĩ kũraihu mũno ira. Ngwĩciria ndanahota gũgĩkinya. Thank you so much. This is the daughter, my friend. Amen. Nĩandũmĩra 10,000. 10,000. Atũma the daughter. Ũcio etagwo Kamau Thariki. God bless you so much. Ũmũkinyĩrie ngatho ciakwa na cia kanitha ũyũ wothe. Nĩtwakena mũno. Hena andũ ndĩramahoete onao ngamera moke ũmũthĩ. Bwana Gĩtahi nĩandũmĩrĩte 5,000 mũhũrĩre irũhĩ. Nake mũndũ ũngĩ ũretwo Ndagi nĩandũmĩrĩte 25,000 mũhũrĩre irũhĩ. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Ciro Beatrice na nĩandũmĩrĩte 5,000 mũhũrĩre irũhĩ. Nake mũndũ ũngĩ ũretwo Mr. Mũthithi nake akandũmĩra 5,000. Mbeca icio ciothe ci haha ndacitaranĩria ciũkire 40,000. 40,000 nĩcio icio hau. Thank you so much. Asante. Ndeto nĩ njega. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ gwĩ zone. Na tũrenda kwambĩrĩria na nda ya njogu njatha-inĩ ũkai haha. Ngiri cianyu 100 nĩcio tũrenda haha. Chairman wanyu ũka haha. Amba weherie ici rĩu nĩgetha aya mekũruta tũgĩtaraga. Kĩondo kĩngĩ gĩũke haha. Chairman wa zone ya njatha-inĩ, karibu. Thengiũ Mwathani agocwo. Njatha-inĩ nĩ twambĩrĩirie kũngania mbia na ndaiga ĩno treasurer ena 51,000 ndika nĩ ciongerereke tukuma hau. Rĩu koguo mũndũ ũngĩ wothe wa njatha-inĩ nĩ njũ nĩ tũrapledgete. Ndika nĩ atwete 5,000, Ngarama nĩ atwete 5,000, Ani Kamau treasurer witũ ũroka 5,000, Margaret Kĩhũmbũ 1,000, Elizabeth wa Ihũmbũ 3,000, Hana Kĩrobi 3,000, Margaret wa Irimũ 3,000, Ana wa Njirũ 1,000, Peris wa Beni 1,000, Kezia Kamau 1,000, Catherine Kamau 1,000, Judy Gĩthua 1,000, Charles Bogua 1,000, Winnie Kamau 1,000, Lucy Nyakĩo 1,000, Catherine wa Ihũmbũ 3,000, Mũgai Tharĩki 1,000, Rose Mbũrũ 500, Peris Njenga 1,000, David Njeka 3,000, Margaret Njũgũna rĩngĩ 1,000, Rose Waithera Kamau 5,000, Samuel Njenga Thairũ 5,000, Anonymous 1,000, Rachel Ng'ethe 1,000. Acio angĩ a njatha-inĩ rĩu koguo treasurer haha ena mũtungatĩri ena 51. Koguo icio nĩ 51 cia njatha-inĩ. Koguo andũ a njatha-inĩ arĩa matigarĩte arĩa mũplenjete na mũtigũ tũreheire mbeca ũkai na ihenya tũrĩkie ũhoro ũcio. Tũtigĩtie 49. Koguo njatha-inĩ arĩa mekuo ndeherai mbia. Twanjĩrĩirio nĩ committee members arĩa matarahete mbia. Ndona Wambũgu akĩharĩria harĩa ũka. Nĩ ngũmwĩta na marĩtwa, nĩndĩrenda kũmwĩta na marĩtwa. Bwana Charles nĩ atuongerera 1,000. Lucy nĩ atuongerera 1,000. Mami wa Gĩthua nĩ atuhe 5,000. Ng'ang'a nĩ atuhe 5,000. Kĩndũ kĩega 1,000. Wanjirũ 500. My sister rather 1,000. My sister 1,000. Ũyũ nĩ Njeri wa Saruni 1,000. Nĩ arutĩte 5,000. Mami wa James 1,000. Wairimu hau 500. Wa Thairũ 1,000. 3,000. Mĩcuki Mũngai 1,000. Ben 1,000. Wa Karuse 1,000. Margaret 500. He mũndũ twatigia nĩ tũgũcitara tuone ciakinya ha. Koguo cioka 500.
Mana matano. Kuba 50. Asa itigi uko. 33. Okay. Thank you. Muthi we chairman, mumenye kuria mukuruta mbeca icio. Thank you. Area ici cia ino ingi nä rä kå Gathangari oneyo no nda ya njogu ukai ngiri cianyu igana urirai kiria Gathangari ruhima kiuma nigetha mbeca ciume. Gathangari ni ndutaga wira na my very able secretary. Mwathani agocwo. Gathangari kwina aria marandumeire mbeca twina Margaret Jofi 5,000, Rachel Chege 5,000, Irene Karanja 2,000, Walter Buthia 5,000, Cecilia Kahoro 2,000, Waitadhu Nyamo 1,500, Caroline Ng'ang'a 2,000. Ciothe ciataranirio cigoka 22,500. Na nini ndaikia 1,000. Kwoguo andu a Gathangari aria riu mutare hau ukai na niĩ nĩ kwamba gũikia 1,000 hau. Ukai Gathangari tũtirĩ andũ aingĩ no ũcio nĩ Mrs. Kabeto 3,000, ũcio nĩ Rida Kaigai 1,000, ucio nĩ Kaigai 5,000, nona nĩ acoka ningĩ 2,000. Ngai nĩ akũrathima macua mũno nga. Ucio wa people nĩ aruta 1,000, itha wa Mbui nĩ aruta 2,000. Ũyũ nĩ Mr. Naswa na mũhũra irohia na tũcokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo. Ucio nĩ Mrs. Moshe 1,000, Mrs. Baba Munyinyi Njoroge 2,000, nake mũthuri wake 1,000. Ũyũ nĩ maitũ wa Kahoro. Nĩ aruta ngiri igĩrĩ. Thank you so much. Our development chairman nĩ aruta ngiri ĩmwe. Ithe wa Gaciri ndĩrona wĩna mbeca. Thank you so much. God bless you. 2,000. Ngiri igĩrĩ. Nawe he ngĩ wayandĩkithia nĩ ũkũruta nĩguo iga. Okay. Sawa. Ucio nĩ Ken rĩngĩ. Leader Ken 500. Gathangari nĩ harĩ ũngĩ. Reke tũgĩtigĩre hau. Nĩ mũthiĩ mũcarie chairman. Athuri aingĩ a kanitha maumaga njatha-inĩ. Ageria gũtũhenia. Okay. Itũra rĩrĩ rĩngĩ nĩ Rũriĩ, ũka Rũriĩ. Karibu sana. Mahũrĩrwo karũĩ ga kũrũgama. Bwana asifiwe.
Kairia treasurer turehereirie nacio angikorwo nduonete treasurer please rehe mbeca ciaku haha ndina cia wa Kariuki wa saloon ni anengera 1,000 ukai rũriĩ nyuothe nĩ muonete treasurer iria nengeretwo nĩ andũ nĩ 44,000. Sege, thank you, 1,000. Mama wa boy, thank you, 1,000. Ruri ukai, mundu ni okiona kiria nakio tafadhali. Bogu asanti, the 1,000. Thairo ni arutite 1,000 ni ongerera 1,000 ingĩ. George Gikaru 1,000. Monica 1,000. Magana matano. Thank you Virginia 1,000. Dairo 1,000. Nganga 500. Thank you. 1,000 getire. Mr. Mushere 1,500. Maitocio ni arutite matano. Na riu ni arehe 5,000 cioka 2,000. Haya wa Mori ni ongerera 1,000 ni arutite 1. Gilbert ni aikia 1,000. Thank you. Aria twinao matumite mbeca ni Ani Mushero 2,000, Lucy Gay 2,000, Monica Jogona 2,000, Sarah Bogua 2,000, Mr. and Mrs. Cabo 5,000, Lelida Nyaga 2,000, Virginia Kiboro 1,000, Rose Mobi 1,000, Nancy Geduku 2,000, Margaret Kihara 1,500 nani aruta ingi haha. Helen Duta Waere 1,000, Sharon Mudhoni 1,000, George Dairo 1,000, Wajiko Wairobi 1,000, Jerry Joroge 500, Kezia Jogona 1,000, Esther Jerry Nganga 1,000, Joyce Kamau 2,000, Lucy Bogua 2,000, Christopher Mogoko 2,000, Charles Gitagia 1,000, Leonard Dairo 1,000, Kezia Jogona 1,000. Na hena our friend not daikaraga guku no ni atuteithagia muno etagwo Lucy Nyamo 10,000. Ngai amurathime muno muno mwatigia 40. Aya riu marathie maroka ni Gituamba. Gituamba house ikaraga ha. Ndari kuo. Okay. Munini wake ni Charles Garama. Mena Charles Thairo. Ukai nywele ha mukwambirwo agoro muthire bangite. Gituamba mwiha. Gituamba. Ukai Gituamba. Anyanjiririe ikia ngiri. Biuta. Aya, Gituamba itari guku. Uria tweranite andu a Gituamba ukai tie gutu let down. Akira twaiguithanirie atumia na athuri kindly ukai. Tukumwita ukai. Hello. Okay. Kana ina 1,000. Kihara 1,000, 2,000. Iriemwe. Susan wage se ha 2,000.
House ngiri ĩmwe. Okay, Wambui ngiri ĩmwe. Nyambura ngiri ĩmwe. Biuta ngiri ĩmwe. Wambui 500. Nyina wa Thũmbĩ ngiri 2. Masi ngiri 500. Gĩtũngo ngiri 2. Njeri ngiri 1. Mĩrĩ ngiri 5. Matano. Wathuku 5. Okay, ngiri 1. Yeah. Okay, charo ikia ngiri 3. Okay. Kamaro gamena iguru. Amwe mto. Gini. Yetu aba. Okay. Okay. Okay, ngiri 2. Okay. Ndĩna Ciahana Thũmbĩ haha 500. Ndĩna Caroline Wainaina ngiri 1. Ndĩna Penina Nduta Njogu ngiri 1. Ndĩna Hana Migichi 500. Ndĩna Mĩrĩ Wambui Ng'ang'a ngiri 1. Na Anu wa Gacania ikia pay bill ngiri 3. Wawen. Mutirehe. Ndia kuona haria we. Ngiri 1. Ucio wi hau ugu gatagati. Tagwate afadi. Nyagugi. Okay, sawa. Maruta cigana aya 33,500 maurire iruhi no mumenye mwatigia 66,500 naya matigageria gututhakira Gituamba mucoke on the drawing board. Okay, overseas nigetha tuthi turi andu aya overseas kai na ithuĩ kwanza overseas nĩ tũrongerereka mũno thikũ ici. Ukai tũrehe mbeca citũ. Nĩ niĩ ndĩrambĩrĩria ndĩ overseas. Hatirĩ kĩondo, yani mũtiratũhe nginya kĩondo. Overseas mũtiũke tũbange raini. Eka tuli aiganai. Nĩ ũratũrehere kondo gakũrũ gĩthemba gĩkĩ. Ndũgire tũu tũteo. Overseas tuwe haha ni turenda gwikira mbia citu ngiri 5 kuma kwi mutungatiri. Ngiri 5 kuma gwi kibara. Madam uyu ni muthaka muno na aratujoinire kanitha recently aumite kuria Ndunyu. Turarika ni nducoka guthie Ndunyu gucoka guthomaga guku. Na aratonya group itu ya overseas etagwo Mercy. Mageithie maigua uria waragia. Good morning. Murega Bwana asifiwe. Njĩtagwo Mercy, ndirathiaga Ndunyu na njikaraga Mitini Estate. No ndirona Ndunyu ni kuraihite, ndirona haha niho hakuhi. Njokaga Githungu na ngoka Gikuyu. Aroka Githungu na Gikuyu. Na Githungu ni arutire ngiri 5. Na ici ni ingi ngiri 5. Murire iruhi rwega. Uyu etagwo Terry 1000 murire iruhi. 1000 wa ndagitari. O 3000 murire iruhi rwega. Uyu etagwo James wa Solomon murire iruhi ni ngiri 1. Ni twageria. Eni metagwo arata a overseas. Etagwo Magidwaru 1000. Andu aria mokaga riria turaria ranji ya overseas. Ukirai ukai ha.
aria mokaga ria turaria raji ya overseas ukai wakirovi ndana kuona hau nagwetange ni angi ariku kibara mokaga raji iyo tondu na tariu ni mabukite hurirai wakirovi kahoro ni urenda guka raji itu ya mwako ya overseas ndirenda gukuria kana ni ugoka niguo rehe arehe mbere urirai overseas ruhi. Thank you. Ngai amũro mũrathima inyuothe mwaruta indo ici na nĩ ndona rĩu annex tunayo hatuna blessings cia mũbishofu nĩ igũka mweri 5 na nĩ tũkũgatha Ngai mũno. I know it will be so colorful, so joyous. Tuthiĩ na mbere kũhoera ndeto ĩyo. Ngai amũrathime kũrĩa mwaruta indo icio ongerere ingĩ nyingĩ. Muthenya ucio tugire bishofu agoka tene athie gwe Sunday school amaririe na mahoere kuma thaa 2 nginya thaa 3 kuma thaa 3 nginya thaa 4 niguo tuhete uhoro wa ku dedicate nyumba ĩno from 9 to 10 tondu agathie agitonyaga orumu akihoyaga arikia thaa 4 kamiri niguo tukambĩrĩria ibada. Koguo Ngai atuteithie nigetha tugoka tene. Nijue ni tukomaga Sunday no muthenya ucio ni gukira tene. Muthenya ucio bishop ni agatuhoera ithuothe tondu no agatuhe certificate. Ni muraririkana ni tweranire ni tukuruta mbeca cia annex o tukiruta mbeca cia gwaka the cathedral, the glad cathedral. Na ni tweranite ora tukuruta mbeca tugikiruta mbeca cia cathedral na tukiruta cia annex na twarutaga na levels. Kwoguo hena andu makamukira certificate cia gold, hena andu makamukira cia silver, hena andu makamukira certificate cia bronze. Kungikorwo ndwe register rira ture registaga membership o make sure we thĩinĩ wa list iyo tondu riu ni compiled yothe and we are submitting it kwe printer nigetha tu printire na list iyo certificate icio ciothe. Kwoguo ni tuku release maritwa mau kwe chairperson maria riu mothe tu compilate nigetha we chairperson waku wa zone ukamuhurira thimu ukamuria kana wiho tondu wakorwo tariho waga certificate ndukanjurie nie ukoria urie we na urie chairperson waku wa zone. Kwoguo ndeto niju nikagirira muno na God is with us. Praise the Lord. Amen. Back to you, the leader of the service. Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya turathimere. Mwathani agocwo ni twathie wega. Ngai ni mwega hindi ciothe ona gutuika andu agitua bangitongoria ni mwandekia thi pio ndaigua ndi thi pio mureke Sunday tugeka kaundu tafadhali andu agitua tutige itheru twiteirwo ki twiteirwo muoyo tutige itheru. Riu ni ngwenda tuheo rwimbo rwa muhothi ni kwaya nigetha tuthie na mbere. Rwimbo rwa muhunjia nigetha tuigue kiugo nikumaka ndamaka nigituamba. Jona netomiro Nineve Jona netomiro Nineve akeraga gothie Nineve akeraga gothie Nineve akehaica meri
akĩhaica meri, akĩhaica meri Nineve, Nineve, akĩhaica meri, akĩhaica meri, akĩhaica meri Nineve, meri ĩkĩinaina, meri ĩkĩinaina, meri ĩkĩinaina Nineve, Nineve, meri ĩkĩinaina, meri ĩkĩinaina, meri ĩkĩinaina Nineve, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania Nineve, Nineve, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania Nineve, nũhĩtĩire Ngai, nũhĩtĩire Ngai, nũhĩtĩire Ngai Nineve, Nineve, nũhĩtĩire Ngai, nũhĩtĩire Ngai, nũhĩtĩire Ngai Nineve, ndakiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ Nineve, Nineve, Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ Nineve, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ Nineve, Nineve, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ Nineve, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ Nineve, Nineve, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ Nineve. Ngai mwene hinya wothe twakwambararia na twakũgoca na twagũkumia nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwĩtĩte ũngano ũyũ mũtheru. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩtheru Ngai nĩ tondũ wĩkuo na tondũ wĩ Ngai mũtheru. Na rĩu Mũthamaki mwega rĩrĩa ũnganĩtie andũ aku Mwathani makũgoce magũthathaiye, Mwathani nĩ ũmaragĩria kiugo gĩaku. Rĩu nĩ tũkũinĩire Ngai, nĩ tũgũtungatĩte na indo iria ũtũhete, ona nĩ twĩkĩte maũndũ ma gũgũthathaiya. Ithe witũ wa igũrũ rĩu nĩ twahingũra ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha Mũthamaki mwega waranĩrie na ithuĩ. Twahoya Mwathani kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ. Twahoya kiugo gĩaku Mwathani gĩtũthondeke mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũikare ta ũrĩa ũkwenda na nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra cia ũthingu. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ikare thĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani. Jesũ nĩ anjĩkĩte wega ũhoro wa kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngũkena nĩ Mwathani tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ haha ndĩ, tiga nĩwe ndingĩina, tiga nĩwe ndingĩtungata, we nĩwe ũhete hinya ũyũ. Ngai nowe ũmũhete ona inyuĩ hinya ũcio wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ, ona akamũhe wega wake nĩgetha mũkamenya atĩ we nĩ Ngai na tũtarĩ nake gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩĩkĩra. Na nĩkĩo tũtigaga maũndũ maitũ, tũgatiga mĩciĩ itũ, tũkaeherera maũndũ mangĩ mothe, tũgoka nĩgetha tũcire na ũhoro wa ũrĩa tũgũthiĩ na mbere kwenda Ngai. Na kwoguo ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona niĩ kũndehe nĩgetha tũgayane kiugo gĩake kĩrĩa tũkũgayana na njĩra nguhĩ mũno. Mweri ũyũ wa June, ta ũrĩa tũĩ nĩ tũkoretwo twĩna themes kuma January o nginya mwaka wothe. Mweri ũyũ wa June ũrauga atĩa? Fleeing from opportunities. Fleeing from opportunities. Mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩrĩgĩte gũthira, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Jona chapter 1. Ona ngorwo ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai, nĩ ndaiguire ngĩenda tũrutwo ũhoro wa first fruits, na nĩ twarutirwo, na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere gũthagumia ũhoro ũcio. Kũringana na program ĩno, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Jona chapter 1, naguo ũmũthĩ Jona chapter 2, naguo Sunday ĩno ĩroka Jona chapter 3, na Sunday ya mũthia ya June Jona chapter 4. Ibuku rĩa Jona rĩna chapters 4 peke yake. Kwoguo nĩ ngwenda kũmũcharge once again, o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmũria last month twathoma ibuku rĩa Esther,
na nä ndamå muthie muthome ibuku riu ria Esther. It was not a wrong book onario. Riri ria Jona ritiagä kuheha muno, githi mutiaigua nä chapter 4 peke yake. Kwoguo onario ri itikira uthie behind uthome chapter 1 iria tungiathomire last Sunday, ucoke riu ningi uthome chapter 2, ucoke tugiuka next Sunday ukorwo already ni uthomete chapter 3, no ngihota kuririkia riothe no ricokere rita ringi no wega. Fleeing from opportunities. Chapter 1 yaririe uria John etirwo ni Ngai. Etwo ni Ngai, Eli agitumwo. O tore tuwe Ngai ni atumite anabii aingi thiini wa kirikaniro. Ageta mundu akamutuma. Ona umuthi no etanaga na no atumanaga. Jona hindi yo agitwo ni Ngai, agitumwo Nineve. Niki ni undu Nineve ni mehitie magakorwo mena waganu na Ngai akarakara. Na Ngai arakara ni amakiriritie akakiririria itura riu, no akaigua riu ni akinyire muthia na akiuga ni ekwenda kumahe the last chance, na agituma Jona nigetha athie amakanie amere mwirirei na mugarurukire Ngai, na mwaga gwika uguo Ngai ni ekumunina. No riria Jona atumirwo ri, Jona akeigua andu acio kuringana na uria mehitie ri, kuringana na uria maganite ri, matiagiriire kuiguirwo tha, magirirwo maherithio, magirirwo moragwo, magirirwo maninwo fiu. Na kwoguo Jona ndonire gitumi giake guthie kuria Nineve, na kwoguo ngoro-ini yake ri akirega. Tero ucio ngi akirega. Na kou nikuo gwetagwo disobedient na githungu. Disobedient ungigeria gutariria wega kiugo disobedient ni kuga gukararia Ngai. Ithe tiguo ni gukararia Ngai akidisobey. Na riria aregi akararirie Ngai akiuga riu we githe ndukwendaga nyambate na rugongo thie kuria Nineve, riu nie ri nguikuruka na kianda nguthie kundu gwitagwo Jopa, Tarashish. Nokuo riu ri riria Jona augire ni eguthie na guku ri kianda ri, agithie akihaica meri. Ahaica meri twi thiini wa chapter 1. Ahaica meri, agicoka thiini wa meri iyo agiikuruka kuria thi fiu wa meri. Ngwiciria meri ni ri basement bado. Agithio kuria basement, nathie kuu ri agigikara kuu, na akiuga riu haha gutiri mundu unginyona, na ona Ngai we mwene haha ndanginyona. No nake Ngai ri, Ngai no tumuhithe undu ona umwe? Ithe tiwe wombire indo ciothe? Riria Jona ehithire kuria, na rekei ndimwire ndwakwa thiini wa Ngai, riria twakararia Ngai, riria Ngai atwitaga atwambararie. Tondu riria Ngai eraga Jona thie Nineve, Nineve ĩ handu iguru. Kwoguo riria wetwo ni Ngai, Ngai akuhuthagira, akuhuthira, akuigaga handu, hindi ĩyo arakuhuthira akuigaga handu iguru, tondu akora gutumite kuri andu angi, na andu aria agutuma kuri o no magikorwo me anene gugukira we utumitwo. Ithe we ndukiri munene. Tau ona Ruto angikenda gutuma mundu guku ri, githe ndegutuma andu anene, andu na amatume kuri ithuĩ ni ithuĩ anini, uyu niwe munene. No riria Jona akararirie, athire na kianda, na agicoka na akinya meri-ini, athire na kuria rungu. Kwoguo hindi iria twang'athiria Ngai, tukorwo tukirega promotions cia Ngai, tondu gutumwo ni Ngai ni gukaga na irathimo ciakuo.
Riria twarega tukoragwo tugicagura gucoka na thi. Tondu riria twangathiria Ngai, Ngai ni arakaraga. Pero cio murigaine Ngai ni arakaraga. Ngai ni arakara. Na Ngai arakara. Ngai ni ahinguragira thu ituthinie. Ni arekagiriria thu cituthinie. Koguo riria warega kuigua mwito wa Ngai, it will only lead to problems. Na koguo ni wega kuigua mwito wa Ngai, na Ngai ni aranagiria na njira tofauti. Ngai no akwaririe wi toro. Ngai no akwaririe ona utari toro, akuhe visions. Ngai no akwaririe kugera mundu ungi ta mutungatiri waku kana mundu wa itura. Ngai no akwaririe kugerera kana. Koguo ni wagiriyo wiurie Ngai ri akwaragiria atia, kana wire Ngai akuhe roho wake nigetha umenyage riria arakwariria na riria aragwita. Bwana asifiwe. Na riria wakararania na Ngai, wehanda gukararania Ngai, no mathina matheri ukwirehe thiini wamo, tondu guoko kwa Ngai ni kuraihu o ati gutire handu gutangikinya. Praise the name of the Lord. Riria John orire na agithie kuria rungu, kiugo kia Ngai gikauga, Ngai agiatha iria na makombe na ruhuho cititimurane. Meri ikiinaina, uguo twainithio ni Hana. Meri ikiinaina, meri ikiinaina, gukigia githagathago, gukigia na githina, gugituika riu ona ndingithie. Andu aria mari thiini makianjia kurania niki megwika. Atwarithia ni mona ni twekirwo muhari wa gatano. Ati atwari ayo makimaka, magikaira o mundu Ngai yake. Noigua andu aya mari na ngai ciao matioe Ngai. Jona mutheri niwe woe Ngai uria mutura muoyo, no aya makianjia gukaira ngai ciao, o mundu Ngai yake, magicoka magiikia indo iria ciarĩ thĩinĩ wa marikabu iria-inĩ nigetha ihũthĩrwo. No Jona nĩ aikũrũkĩte agatonya kũu marikabu o thĩinĩ, agakorwo akomete na akagonia toro. Nĩ mũraigua harĩa akomete, ekũrĩa kĩanda biũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo andũ aya rĩ nĩ macokire makiri, no igua rĩu marahũthĩra intelligence yao. Githĩ matiamba makaĩra ngai ciao nĩ ciaremwo. Macoka moka rĩu gwĩ technology yao makĩona atĩrĩrĩ, meri ĩngĩkorwo ĩ hũthũ rĩ, na ngwĩciria marĩ technology kana intelligence yao yarĩ very poor. Tondũ meri ĩ hũthũ rĩ, githĩ tiguo ĩngĩhũthwo nĩ makũmbĩ mũno ona ng'aũke, ona tikava ĩkĩrĩ nditũ. Makĩhũthĩra intelligence, makĩruta indo ciao, magĩikia iria-inĩ, makĩona ona nĩguo gũthũkire makĩria. Na rĩrĩa gwathũkire makĩria nĩguo mathire rĩu magĩkora Jona, makĩanjia kũmũria nĩkĩ we ataramaka tondũ we no toro. Na nĩguo Jona amerire, niĩ ndiretigĩra iria, ona ndiretigĩra rũhuho, ndiretigĩra Ngai ũrĩa wombire iria na Ngai ũrĩa wombire kĩ? Rũhuho. Na akĩmatarĩria karũgano akĩmera Ngai ũcio rĩ nĩ niĩ akinyĩrĩte, tondũ nĩ kũmũng'athĩria ndĩmũng'athĩirie. Na koguo maũndũ maya mũrona nĩ ũndũ wakwa. Imagine andũ aya mamakĩte nĩ Jona tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũtaramaka rĩ
netoro-rĩ nĩkĩ no rĩu magĩciria makamũria kĩrĩa kĩratũma ahatũkĩgĩa thayũ-rĩ tondũ makĩona gĩtete super power-rĩ magĩcoka magĩkora ona nĩwe problem. Na nĩ he andũ amwe tũgeragia gũthiĩ gũcaria mataro kũrĩ o, ona tũkageria gũthiĩ gũcaria ũteithio kũrĩ o, but little do we know that they are our problem. I don't know whether you heard that. Bwana asifiwe. Ugakorwo we nduramenya atĩ mũndũ ũcio ũratheka nake ũcio ũreciria nĩwe ũteithio waku, kumbe akĩehera harĩ we ũcio nĩwe ũkosete mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Na rĩu-rĩ makĩra Jona, rĩu tondũ nĩ twakĩmenya we nĩwe thĩna-rĩ tũgwĩka atĩa? Jona akĩmera atĩrĩrĩ, njikiai iria-inĩ nĩgũkũhorera. Rĩu Jona hĩndĩ ĩyo nĩ gũkinya akinyire handũ akĩona atĩrĩrĩ, ona ngũrĩire Ngai, ngũregete kũigua mwĩto wake, na ngambia kũũra na ngehitha, Ngai gũtirĩ handũ ingĩhota kũmwĩhitha. Na tondũ rĩu ona ndirĩ ũndũ ingĩkĩhota-rĩ, ndingĩhota kũng'ang'ana na Ngai ũyũ-rĩ, ndirĩ na ũteithio ndĩ naguo tondũ twĩ iria gatagatĩ-rĩ, ndirĩ na ũteithio ndĩ naguo tondũ ona ndiũĩ nũ ũngĩkĩndeithio naya, ona ndiũĩ nĩa-rĩ, akinyĩte at the point of death, point ya kũigua rĩu kaba ngue. Twanakorwo na ihinda twanakinya ta rĩu rĩa Jona, ĩni ũkaigua rĩu mathĩna maya nĩ maingĩha, gũkũ nĩ kũũra ngũrĩte, ĩno nĩ meri, rĩrĩ nĩ iria, na rĩmwe twanekora maũndũ-inĩ ta macio. Ũũ nĩ mũrimũ, ũũ nĩ mwana mũingate thukuru, ũyũ nĩ ũngĩ nĩ anyuire, ũyũ nĩ mũthuri nĩ orire, ũyũ nĩ mũtumia na ndanjiguaga. Warora maũndũ ũkaigua nĩ ta wakinya mũico, ũkwenda ũikio iria-inĩ ũkue ũthire. Na andũ aya makĩmũikia, mamũikia-rĩ, meri ĩgĩka atĩa? Ĩkĩhorera. No tondũ tũtirĩ rĩu kũrĩ acio twĩhe Jona-rĩ, tondũ nĩwe waregete kũigua Ngai-rĩ, rĩrĩa ikirua-rĩ, Ngai agĩkorwo hena kĩũngũyũ, agĩgĩatha gĩthiĩ hau gĩeterere kĩmuoe, agĩtonya nda. Atonya nda-rĩ, mũndũ warĩ rĩu meri-inĩ, basement ya meri, rĩu agĩtwarwo iria-inĩ, agĩcoka agĩtwarwo at the ground of the sea. Rĩu nĩ mwakĩmuona thĩinĩ wa thamaki, iria thĩ biũ, ndangĩarĩria mũndũ, ndangĩarĩria thamaki, ndangĩmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ngwĩciria nĩ aikarire o akĩthikagĩria, aya kaĩ itarĩ ndĩrakua. Thikũ ya mbere ĩgĩthira, aya ona thaa ici ndikuĩte. Thikũ ya kerĩ, ngwĩciria thikũ ya gatatũ nĩguo etĩkirie nĩma arĩ o muoyo, na Ngai no arandirwo nake, akĩambia gũkaĩra Ngai. Chapter 2, that is where we are. Chapter 2, Ngai agĩtũma Jona akinye to that point. Jona akĩnyiha, akĩanjia rĩu gũkaĩra Ngai, akĩra Mwathani honokia, Ngai wakwa njiguĩra tha, Ngai wakwa nĩ ndahera, Ngai wakwa nĩ ngũcoka kũigua mũgambo waku, njiguĩra tha ndĩ gũkũ ndigicĩirio nĩ rũrenda, gũkũ ndigicĩirio nĩ mĩrukĩ mĩũru, gũkũ ndĩ rungu rwa iria ona ndiũĩ nĩ takũ. Mwathani njiguĩra tha. Na Ngai akĩigua Jona. Praise the Lord. Ĩra ũcio mũrigainie, Ngai nĩ aiguire Jona. We ũrikĩte nginya ha? You don't know. We ũrĩire Ngai,
Ngai agatha huho, Ngai agatha makũmbĩ, Ngai agatha iũndũ, ona rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ macio mothe, Ngai no akũigue, Ngai no akũigue. Wahota gũtarora maũndũ, wageria gũtara wona andũ angĩ ũkona no gũthiĩ marathiĩ wega, werora ũkona maũndũ maku no gũtonyerera, warora ũkarigwo nĩ atĩa wĩkĩire Ngai, tondũ nĩ kũrĩ handũ, tondũ twambĩrĩirie na kuga Ngai nĩ ekaga atĩa, nĩ arakaraga. Praise the name of the Lord. Na Ngai nĩ endaga andũ manyihe nĩgetha we anenehe. Rĩrĩa ndĩraroraga ibuku rĩrĩ ndĩraroraga ngona, ũngĩrora rũgano rwa Isiraeli, rĩrĩa marakaraga, Ngai nĩ amarekagĩrĩria gwĩthũ, Ngai nĩ atũmaga matahwo. Ũngĩthoma ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, chapter 6, ndika nĩ ũgũtwĩkĩrĩra atirĩrĩri bũrũri chapter 6, nĩgetha tũke message ĩrĩa ndĩrenda gũputa cross na njĩra nguhĩ mũno, tondũ ndĩrenda kuga menyaga rĩrĩa ũretwo nĩ Ngai na weherere disobedient. Atirĩrĩri bũrũri chapter 6, kuma o hau mũhari wa mbere. Ngai endaga atĩa? Nĩregire kana nĩ ate gũthire? Because you are still in Jonah chapter 2 verse 1. Na ndĩrenda Judges chapter 6, ndĩrenda Judges kana atirĩrĩri bũrũri chapter 6 verse 1. Verse 1. Nekereria mawani mau me hau ũguo thome. O nĩ arehe. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria, agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Nĩmuona Ngai nĩ arakaraga? Ngai nĩ arakaraga. Ta tũtwarĩre verse 2. Nao Amidiani makĩhota Isiraeli o kũmahota. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irima-inĩ, ona igĩthondekera ngurunga, ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani. Ta tuhe chapter verse 3. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makorirwo mahandĩte irio, Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki. Ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao. Tekera verse 4, uthi kuhunie nginya verse 6. Nao magĩkĩambata hema ciao, mamang'etheire, magĩkĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza. Nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũũria mũndũ, ona arĩ mbũri kana ndegwa, ona kana ndigiri. Verse 5. Nĩgũkorwo mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao, magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha. Andũ acio o ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga. Nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ. Verse 6 na nĩyo ya mũthia. Aisiraeli magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova. Bwana asifiwe. Tuma ũhoro wa verse 1 atĩ Ngai nĩ arakaraga. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga indo ici, Ngai nĩ arandehagĩra rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Job. Job rĩ, ithe mũtiũĩ indo ciake nĩ cianinirwo ciothe. Na
nĩ mũĩ atĩ Ngai nĩwe waheanire rũtha Job aninĩrwo indo ciake ciothe? Aheana rũtha-rĩ, erire Saitani atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũhutie indo ciothe, no ndũkahutie ngoro. Na rĩrĩa he ũndũ Ngai ararehage thĩinĩ wakwa itarĩ ndathoma ibuku rĩa Job ũgoka, nĩ atĩ Job harĩa chapter 1, rĩrĩa arerwo atĩ nĩ arutaga magongona ma ciana ciake ciathiĩ kũgĩa patĩ, matigakorwo nĩ mehĩirie Ngai, ndĩrarorire ndĩrona Job arutaga magongona mau nĩ ũndũ wa guoya wa ciana ciake kũhũrwo nĩ Ngai. Nĩ hĩtĩtie? Nĩ guoya wa ciana ciake matikae gũkorwo nĩ mahĩtĩirie Ngai mahũrwo. No kĩrĩa gĩatũma arute magongona macio ti kwenda Ngai, nĩ ciana ciake itikae kũhũrwo. Rĩu ndĩra connect ngauga atĩrĩrĩ, what is disobedient? Disobedience nĩ rĩrĩa twaga kũiga Ngai mbere, kũigua mwĩto wake nĩ ũndũ wa kũmwenda, tũka align na kiugo gĩake. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrarora ngĩrora haha rĩ, freeing from opportunities, ndĩrarora atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhete opportunities nyingĩ mũno kũringana na mwĩto ũrĩa atwĩtĩte naguo. Tondũ haha ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai. Amwe Ngai atwĩtĩte akatũhe mawĩra, nĩgetha mawĩra-inĩ macio tũgocithie rĩtwa rĩake. Amwe Ngai agatwĩta agatũhe mĩciĩ, agakũhe mũtumia, agakwĩhokera mũtumia, nĩgetha kũgerera mũtumia ũcio akũhete ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Amwe Ngai agatũhe mũthuri, nĩgetha kũgerera mũthuri ũcio Ngai akũhete. It is a call God has called you to serve him through kũrora mũthuri ũcio ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Amwe nĩ ciana. We nĩ ũiguĩte mwĩto wa Ngai, maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire rĩ, tondũ nĩ agwĩtĩte na agakwĩhokera rĩ. Jona ehokeirwo tu athiĩ Nineve ere andũ arĩa magarũrũke. We wĩhokeirwo maũndũ marĩkũ nĩ Ngai? Are you faithful? Nĩ walainĩte na kiugo kĩa Ngai? Ta twambe tũrore rĩtwa disobedience na tũrore kiugo alignment, because I am looking ngona Ngai kĩrĩa arenda, it is ithuĩ twĩ align. Kana kwĩ align nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Tiũĩ nĩ atĩ tũngiuga arĩa mwĩ ngari nĩ mũthiaga alignment, ĩtiguo? Hena obedience, ũmũthĩ no obey na rũciũ ũkararie, ĩtiguo? Rũtuĩke disobedience rũciũ. Nĩ ta David nĩ aobeaga Ngai mũno mũno, nĩ athĩkagĩra Ngai mũno mũno. No he hĩndĩ David atamenyire akĩũra laini. Githĩ magũrũ ma ngari, githĩ hatirĩ hĩndĩ moraga, githĩ tiguo? Na nĩkĩo mathiaga gũtwarwo kwalainwo. Koguo David akinyire handũ, we no arahoya Ngai, we no aramũinĩra, we no aramũtungata, no he handũ orire na ndamenye. Nginya agĩtũmĩrwo mũnabii akĩmwĩra nĩ kũrĩ mũndũ gĩtonga kĩarĩ na mbũri nyingĩ, na gĩgĩcoka gĩkĩgĩa ageni, gĩkĩoya kabũri ka mũthĩni, gĩkĩthĩnjĩra ageni akĩo. Akĩũrio gĩtonga kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, akiuga gĩtonga kĩu kĩagĩrĩirwo kĩhũrwo kĩninwo biũ. Akĩrwo it is you. We nĩwe wĩkĩte ũguo. Ndĩrenda kuga he rĩmwe tũngĩkorwo nĩ tũroka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tũramũinĩra praise and worship ũmũthĩ na matũinithirie pio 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 twaina, ndona andũ magĩthithina. No he handũ
handũ hihi o ũkĩinagira Ngai o ũkĩmũgocaga he handũ Ngai akũhete opportunity agagwĩta ũtungate ũkora laini na nĩ ũrabatara alignment. Tenjĩrĩra ũcio mũrigainie nĩ ũrabatara alignment. Bwana asifiwe. Weta wĩũrie nĩ ha ũrĩte hanini. Tau ndĩreũragia atĩrĩrĩ, haha rĩ nĩ andũ anini mũno matarĩ na taitũ. Twĩna taitũ. Taitũ tũigaga atĩa? Rĩrĩa twĩna taitũ citũ tũcigaga atĩa mĩciĩ? Atĩ he amwe ciĩ magoti-inĩ makuĩte. That is a lot. Tondũ agathiaga nayo harĩa arĩ. Haiya, that one is a new one. In reality, where David, title ciaku ũigĩte ha? Just listen. Arauga atĩrĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa safe. Safe. Ithe kũu ti kũigwo wega? Safe. Na hau hihi noho certificate yaku ya kĩhiko ĩrĩ. Na hihi noho kandi ciaku cia kĩbatithio nĩho irĩ. O hau safe-inĩ ĩyo. Githĩ tiguo? Ta imagine harĩa ũrĩa taitũ igagwo. Githĩ ndĩigagwo wega mũno? No githĩ ti iratathi? No ĩkwarĩrie? No taitũ ĩyo rĩ ũmĩigĩte wega mũno nĩgetha mũtumia ũcio waku amenyage ona mũigĩte mũgũnda wĩna taitũ no mũtumia ũcio waku araraga na maithori. Woigĩte taitũ safe-inĩ no mũtumia waku araraga na kĩ? Na ciana ciaku ona school fees matingĩona tondũ ndũrĩ na rũu. Ta njũrĩ ũcio mũrigani we no ũige taitũ yaku handũ hega mũno gũkĩra mũtumia waku. No wĩna bata mũno indo icio cierĩ. Atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩwe ũkũrugagĩra, ĩtiguo? Nĩ akũhũragĩra nguo bathi. Nĩ ũkoraga mũciĩ warĩtwo gĩtĩ wega ũkona ha gũikarĩra. Ta njĩra nĩ rĩ ũrĩ wona taitũ ĩyo yaku ĩgĩkũrutĩra mawĩra macio. Ũmĩigĩte wega kũrĩ ũrĩa ũngĩiga mũtumia ũcio waku. Niĩ ndirĩ atungatĩri arĩa maugagĩra cindwe harĩa pulpit na ndinauga. Hallelujah. Atumia ona ithuĩ no tũkorwo na taitũ. Ona no tũrĩ kandi cia bengi kana tũtirĩ. Tũigaga ha? Ona no tũrĩ pini, atĩ mũigagĩra hau metha-inĩ igũrũ. Nĩ araria ũhoro wa ma? Praise the name of the Lord. The message is tondienda gũikara haha mũno. Ngai nĩ atũhete, o mũndũ nĩ atũhete opportunity nĩgetha tũmũtungate. Na twamũtungata atuoe igũrũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa twarega kũigua wĩto wa Ngai, twakararia ũrĩa twĩrĩte twĩke, twanjagia gũtonyerera. Mũciĩ witũ ũkaga kĩene, andũ makanjia gũtwarĩrĩra, nĩ mũtumia wa ng'ania Ngai. No ngĩmuona ũrĩa bara atherete, nĩ mũthuri wake, nĩ ciana ciake. Itũra, kanitha, Ngai, God has given us a lot of opportunities. Ngai atũteithie. We tamenya wĩtĩtwo nĩ Ngai ha.
na Ngai endaga ugika undu ucio tiga gwika nigetha wonwo ni andu no ika ngoro yaku ikorwo iarainite na Ngai. Ngoro yaku ona ye araini na Ngai, ona ndurabatara kwira andu uria urekire, ona ndurabatara kwigoca. Ngai niwe ukuoyaga na iguru. Praise the name of the Lord. Ngai agituteithie muno nigetha tumenye opportunities iria atuigeire na mwito uria atwitite thiini waguo nigetha we align ourselves with the call. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tumwihoke na tumwathikire tondu njira no imwe gwitikia Mwathani. Na asifiwe. Ni mwarathimo. Ndiũĩ kana he mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũngĩenda kũhonoka. Ngũiguaga agakorwo ndirĩ mũhonoku nĩ ingĩahonoka niĩ. Angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ mũhonoku, ũrikĩrie kiugo kĩu mũtungatĩri atũhe, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa goro na kĩa bata. Ngai wa muoyo akũrathime ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutagĩra mwega wa gũtũhe kiugo gĩake na njĩra ya magegania. Nguona ta twakinya mũthia wa service itũ. Sorry. Kwĩna mũhothi na kwĩna announcement. Poleni sana. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mũhothi. Tũheo rwĩmbo nigetha tũrute mĩhothi ya kwĩyendera. Tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ndiugaga nĩ wega tũraira niĩ na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Wathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no tũraga igũrũ. Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Ndoima bũrũri wa thĩ no nyenete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ nĩkuo njĩra igũma Ngai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩũkenyerere ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngarehaga mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũkinyũkia ũkahora nyerekeire ũmaci-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega. Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku ũnyotoke.
Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, tukwambararia na tugoce rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona nĩ ũrĩa Mwathani ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, ũgatũhe Mwathani cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Twahoya Mwathani ici twatega Mwathani twaciamũrania na iria ingĩ Ngai, nĩ ũgũtuĩka wa gũciamũkĩra Mwathani na wa gũcitherithia cigĩthiĩ kũruta wĩra waku. Namo moko marĩa matambũrũkia na maheana Mwathani ona maririkane no meke wega. Na warĩa matanaheana nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte Mwathani, onao Mwathani maririkane no marĩke wega. Mwathani ici cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, Mwathani ciamũkĩre, na twahoya ũtuguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokere ngatho. Na nĩ harutwo 5,000 nĩ subdeacon na nĩ wa itũra rĩa overseas mũrĩre Irũhĩ. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo muthenya wa ũmũthĩ. Services 1 hour with God ni Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tugathoma kĩbĩcĩkũ nĩguo gakorwo na dinner fellowship Wednesday thaa 8 na chia nĩ aratũria tutithie hanini thutha wa service. Kama fellowship ya ĩgakorwo mũthenya wa Friday mweri 19 gwa chairman niwe Maina wa Jojo. Gacoka mukamenyithio kama interparish dinari ĩgakorwo mweri 21 ũyũ wetandatũ gũkũ gwitũ Mwĩmuto. Nĩtũramenyithio nĩ Evangelist Ng'ang'a atĩ nĩ gwakorwo na confirmation Thanksgiving mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ, na igakorwo nĩ ngatho igakorwo igĩcokio nĩ aciari, godparents na candidates arĩa maraigĩrĩrwo moko. Agacoka akamenyithia nĩ gũgakorwo na rehearsal mũthenya wa Sunday ĩno tũrorete thaa 9 kũrĩa kĩbĩcĩkũ. Candidates othe arĩa anini na nginya andũ agima arĩa maraigĩrĩrwo moko. Praise and worship nĩ magakorwo na fundraiser mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ matũrĩtie tũkamanyitĩrĩra na indo cia mĩhuko itũ. Mũtungatĩri na treasurer na PCC nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na gũthoma kwa mathabu mweri 28 Sunday ya mweri 28 mweri ũyũ nĩguo tũgakorwo tũgĩthomerwo mathabu ma kanitha. Y United Circle Limited nĩ ramenyithia members othe nĩ gũgakorwo na education day kũrĩa St John's Catholic Church Hall Gathiga mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kia mũico na tikio kĩnini mũno, ithuĩ family ya Mr and Mrs Pastor Arthur Ndung'u wa Gaca nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra mũthenya wa Sunday rĩrĩa tuonganagia mbeca cia mwana witũ Leonard wa Gaca ũrĩa wakorirwo na mũtino wa barabara. Makoiga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.
kimenyithia kiu kirehetwo ni Mr and Mrs Pastor Arthur Ndung'u. Thank you ni tondu wa guthikiriria. God bless you. Thank you Grace ni tondu wa gutuhe notices wega namo mahinda maya nguona ni twakinya muthia wa service ino itu ya Gikuyu na nie ndamutongoria njitagwo Wanjiru wa Wagaca ndi muhonoku Jesu na nie twi ndugu na toria kiugo giathie nie ni ndathikira mugambo wa Ngai tondu nderwo ndongorie ni mutungatiri ndinarega ithe tiguo ni ndambarario ni Ngai koguo no tugugitwarana nake ni tondu wa tha ciake gucokeria mutungatiri nigetha tutwarithie hau hakurikiriria. Thank you so much. Tuthie tukimenyithagia ciana citu na andu aitu na arata uhoro wa 5th July. Reke turugame na iguru nigetha tuhoe. Mwathani Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ihinda riu watuhe thiini wa nyumba yaku Ngai ni utuheire opportunities cia gugutungata Mwathani. Na riu Ngai tukauga ni thank you ni tondu wa gutwihokera wira waku thiini wa nyumba ino yaku theru St John's Mwemuto Mwathani ona thiini wa itura. Mwathani tutiagiriire kuri aria angi ni gutwita twitite na tugetika. Ni twaguthaitha muno Ngai ati riria twaregenyuka twora njira ciaku Mwathani ugatuteithia na undu wa roho waku mutheru nigetha tugacokereria raini-ini na tugaikara uria ukwenda tuikare na makiria uhoro wa gukumenya uhoro wa gugwitigira uhoro wa gukwenda uhoro wa gukwirutira Ngai ngoro mwire ona meciria na nitui Mwathani ati tweka uguo Mwathani ni urithia na mbere ugiturathimaga uturathimire micii itu uturathimire itura uturathimire bururi Ngai na Mwathani kungikorwo kwina undu ona umwe twikite ungituma Mwathani uturekererie gwithu tuiguirire tha Mwathani nigetha utuhithe o ithagu-ini riaku Ngai otoguo waiguire Jona Mwathani ona ithuĩ Mwathani ni twagukaira tuigue Ngai nigetha muthamaki utunyamarure uturute cioho-ini uturute mathina-ini na ni twahoya muthamaki Ngai utuhumbe na riri waku na riu tukiumagara Ngai twahoya o mwe witu utwaririe utheri waku na nigetha Mwathani kuria guothe tuguthie kuria guothe tugukorwo thiini wa wiki ino na mawira maria turutaga Ngai ona micii itu tukimitungata Ngai iria utwihokeire nigetha tumitungate Mwathani twakuhoya twionagire gikeno twionagire thayu twionagire uhotani twionagire riri waku na twahoya uguo Mwathani tukimenyaga ni uratuigua na riu twahoya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu nacio nigetha muture mwendete Ngai ucio onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo Mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kigie na inyu na gitwaranage na inyu kimutongoragie kuma riu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyu roria ngoro cianyu na iguru githie riu na wega nigetha mugatungatire Ngai ucio. Riria twatwarana na Mwathani Jesu tumurekeirwo njira niwe riria twathikira uge wake naguo nake aritwarana na ithuĩ tumwihoke na tumwathikire tondu njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani tuma yatumana
twatwarana nake rũgendo